kana hihi ungikorwo na kiuria kigimainie na maundu maria tugukorwo tukiarĩria muthenya wa umuthi maria ngukorwo ngikumenyithia oro riu no utwandikire oro hau mutambo-ini ucio wa Kameme TV Kenya niguo tukorwo tukimenya ni atia meciria maku makihana rucini ruru wa muthi murori wa Kameme TV ni tugikuhariirie maundu matiganite ni tugukorwo tukirora gatheti citiganite na ndiakio na gatheti umuthi cire na maundu maingi muno maritu megemainie na uteti uria urakihanikaga weekend uteti weekend no agikorwo ukionekana gukorwo ucacite mwaho wa mung'ethaniro urakire kuria thini wa gicigo kia Mount Kenya kuria mwena wa Murang'a na ningi kuria mwena wa kaunti ya Nyeri mwena wa Othaya maundu matiganite ni marakiyumiriirie na mambiriirie guthondeka urugari wa kiuteti o haria muthenya wa gatano kiumia githiru riria magithiete kuria kwa IG gukiaraniria hamwe nake ni undu wa maundu maria makoretwo makihanika matharikira citiganite cia atongoria a mung'ethaniro niguo rakire na miario itiganite iria irakirekereirio ni atongoria a mung'ethaniro nigukire na uhoro wigimainie na President William Ruto nake gugithio na mbere na gwitindika ndama ciake muthenya wa ira nake arakire o kanitha-ini guku Nairobi na arakiaria maundu magitiganite kuri na uteti muritu muno uragithie na mbere na macio ni maundu ona tarimo mahetwo uritu muingi thiini wa gatheti citiganite iria tugukorwo tukirora ihinda ritari kunene mwirori wa Kameme TV ningi no tugukorwo tukiaraniria na muheshimiwa Martha Karua rucini ruru wa muthi ona ciarikia kwihanda thaa imwe cia rucini niguo tukimenye meciria ma mung'ethaniro mahana atia rucini ruru mwirori wa Kameme TV nigukoretwo na ciuria nyingi muno ni atia mung'ethaniro urebanga ni atia maundu magiikarite hihi ni marikihota gwibanga na njira njega ingitigirira ati hihi President William Ruto ni egwethana na tamu imwe tole makoretwo makianira kana magiciria no hihi mibango yao ni ratwarana na meciria mao uria makihana Mheshimiwa Martha Karua ni gutwira oro guku thiini wa studio maundu uria mabangitwo uria mahana na ni tugukorwo tugikimenya ni ati maundu magukorwo maikarite ugikona kiuria oro giothe ungenda turanie rucini rwa muthi kana turie Mheshimiwa Martha Karua no wega ukorwo ugitwandikira oro haria mutambo-ini wa Kameme TV Kenya haria mutambo-ini wa Facebook ni tugukorwo tukiamukira kiuria kiu na no tugukorwo tukimuria rucini ruru rwa umuthi ningi no tugukorwo tukiaraniria na murugamiri munene wa kanju nene iria ihokeirwo kana kanju nene ya madagitari niyo itagwo KMPDC ni gukoretwo kuri na maundu matiganite mateta matiganite gwakorwo kwina kindu gitagwo negligence mathibitari-ini matiganite arwaru magathie kuguo ringi makaga utangikirwo na njira iria ibatie amwe magacungiriria nginyagia na kurwo ni mioyo yao ange magatigwo na irema matangihota gucenjia thiini wa miturire yao na ni tuko tukiurania niki kirathie na mbere wakorwo ati madagitari ringi matiraigirira na njira iria kiagiriire not yothe ni amwe a madagitari no kanju ino ni hetwo uigiririki wa gutigirira ati madagitari ni mararuta wira na njira iria ibatie na ni marakiruta wira wao hatari kuiga miturire ya andu ugwatini oro wothe na koguo ni tuko tukiurania na murugamiri munene wa kanju ino ni atia maundu magithiaga magekora ati kwina itithio haha na haria ni tuko tukiurania ciuria icio angikorwo wina handu oi hana korwo hena mateta kana wina iteta ringi ungenda tukorwo tukiri riroreria kuri kanju ino no wega gwitutumira oro haria ndirakumenyithia uhoro waho haria tugukorwo tukiaraniria muthenya wa umuthi Kameme TV Kenya mutambo-ini wa Facebook hau niho tugukorwo tukiaraniria rucini riru oro ringi ngucokeria ngatho mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutucagura na gutwihokera ihinda riaku niguo tukorwo tugitwarana nawe ona ihinda-ini riri uragethio na mbere na gwithagathaga niguo wambiririe kiumia giaku no ngikorwo ndwina kanya ga gukorwo hihi ugitwirora kugerera television yaku no utwirore oro kuu mutambo-ini wa Kameme TV Kenya ona hau tuli live niguo tukorwo tugitwarana nawe na ukorwo gikimenya ni ata maundu magiikarite rucini ruru na riu tugagicokia ngatho muno tukihoka ati ona kiumia giki no gigikorwo gikire kiumia kiega kiumia kiihuirwo ni thayo kiumia gigukorwo kina maundu mega ona mweri uyu wothe wa keri tugakihoka ati Ngai no gukorwo agitutwarana hamwe na ithue na tugagicokia oro na ngatho ni undu wa Ngai gutwarana hamwe na ithue mweri mugima wa Januari Ngai ni atwaranite hamwe na ithue
maundu magĩkorwo magĩikarĩte na njĩra ĩrĩa hihi tũngĩkĩrirĩria ũgima wa mwĩrĩ, maundu matiganĩte, na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa maundu macio mothe kũrĩ ithuĩ Ngai ahete kanya ga gũkorwo twĩna mĩhũmũ ya muoyo, tondu gũkĩrĩ o amwe aitũ arĩa tũkĩũĩ maragĩtũtigire mweri-inĩ ũcio wa Januari, matinahota kuona mweri ũyũ wa kerĩ, na koguo ithuĩ tũhetwo mĩhũmũ ya muoyo, tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ noguo tũrenda gwĩka, tũcokie ngatho kwĩ Ngai na tũmũhoe rũtha rwa gũtwarana hamwe na ithuĩ, kana rwa gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩno, mũthenya wa ũmũthĩ, ona mweri ũyũ wothe, na gũthiĩ matukũ-inĩ marĩa mangĩ mothe magũka, tukĩmũhoe rũtha rũu. Reke tũcokie ngatho rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai oro rĩngĩ tũkinyĩte mbere ciaku twĩna ngatho nyingĩ na kwĩnyihia kũingĩ Mwathani, na tũkauga atĩ we nĩ wagĩrĩire Mwathani, we nĩ wagĩrĩire kwambarario, we nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega, Ngai mũtugi na Ngai mũnene. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia Ngai nĩ twamũkĩrĩte kĩrathimo gĩkĩ kĩa mĩhũmũ ya muoyo na ngatho nyingĩ Ngai, na tũgacokia ngatho tondũ nĩ aingĩ mangĩrendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matihotete kuona nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte Mwathani, hihi marekora atĩ matinahota kuona mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ nĩ kwehera thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa kũgerera mĩtino, angĩ meherete kũgerera mĩrimũ ĩtiganĩte, angĩ Mwathani nĩ kũremererwo nĩ thabarĩ ya mũtũrĩre Mwathani, na hihi magekora handũ ha kwĩruta mĩoyo Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ ithuĩ tũtikinyĩte hau Ngai. Ona arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hihi nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũramahoera atĩ Mwathani nĩ ũkũmaririkana. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ Ngai, atĩ nĩ marabatara ũgima wao wa mwĩrĩ, nĩ tũramahoera hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, atĩ nĩ ũkũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwatha Ngai. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩmũtũrĩre, kĩmbeca na maũndũ mangĩ matiganĩte, arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mawĩra, mabiacara Ngai, nĩ tũramahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmathondekera njĩra cia maũndũ marĩa matiganĩte marakwĩhokera igũrũ rĩao. Na nĩ tũrahoya Ngai ona nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani, atĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩhokera bũrũri ũyũ, ũrathime na ũtongorie na njĩra ciothe, na njĩra ya gũtongoria na atongoria aitũ, atĩ nĩ ũkũmahe ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mareka na matua marĩa maratua. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe kiumia gĩkĩ, ona mweri ũyũ na matukũ marĩa mangĩ mothe marĩ mbere itũ Ngai, na twahoya twĩtĩkĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo tũkuga amen, amen, amen. Asante sana mwĩrori wa Kameme TV, nĩ ũndũ oro rĩngĩ wa gũkorwo kĩrĩ mũtambo-inĩ, na rĩu ndĩenda tũkorwo tũkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũmenye nĩ atĩa ngathĩti cirakiuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngũkĩgwetete hau gabere ũguo, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ya People Daily, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ya Daily Nation, na no tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ya The Standard, nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa cirakiuga. No mbere ndaya reke twambe twamũkĩre ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũkorwo ũhana. Na by the way, nĩ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno, nĩ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ, na no wega ũkĩenda kũmenya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ũrĩa rũrakiuga kana ũrĩa rũrakĩonania mũthenya ũmũthĩ ũrĩa gũgũikara. No ndiũĩ kana kwanyu nĩ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ, mathaa-inĩ ma ũtukũ gũgakorwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno, no wega ũgĩtũmenyithia, tũgagĩikara tũkĩmenyete na ithuĩ nĩ atĩa maũndũ makĩhana. No reke twambe tũmũkĩre ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũkorwo ũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti. Asante sana na karibu sana.
Uguo niguo maundu ma gugikorwo magiikarite ho kana urathi wa rĩera mwirori wa Kameme TV na ngakimenya riu wina umenyo ucio na ugithagathaga maundu-ini matiganite moria ukumagara ni ugugikorwo kire na umenyo. Karibu sana thiini wa tabarĩra ĩno ya arahuka rĩkĩratha oro rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Arĩa othe marathi na mbere na gutwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, asanteni sana. Nĩtwamũkĩrĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Shosho wa twana, asante sana. Wĩkĩganjo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Lucy Esther Naikuru kwa hana atĩ na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani kuma kũrĩa Naikuru. Mary Dumia, good morning. Marmanet kũrĩa Laikipia, gũgĩikarĩte atĩa kũrĩa mwena wa Laikipia, asanteni sana. Margaret Kafaya Gatondo South, nĩ ũrauga nĩ ũragĩtwĩrorera na tũgagĩcokia ngatho. John Ndirango ndonakiuga wĩ wa mwena ũrĩkũ no nĩ asante sana. Elijah Kimani wa Kandara kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti ya Itang'a nĩguo njiguaga gĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo gũkũ. Na mũndũ gwĩtwo Simon wa Ndagĩka, asante sana. Arĩa othe matwarĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho. Nĩ aingĩ mũno ndahota kũremwo nĩ gũthoma ndũmĩrĩri ici ciothe, no nĩ ngũthiĩ ngĩoyaga kanya kuma harĩa nĩngũmaka harĩa ndakinyie. No nacio cigĩthiĩ oro na mbere na gũgĩũka, na kũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo hau thutha-inĩ na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa, no wega gũgĩkorwo ũgĩtwandĩkĩra oro haha mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩthamo wa Ndundu, asante sana. Na arĩa angĩ othe matwarĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Albert Favored, Mary Hector othe, asanteni sana. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtwarĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Anthony kuma kũrĩa Kikuyu, tugacokia mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook Anthony Gacunga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Kikuyu, asante sana. Arĩa othe magĩtwarĩirie ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na nĩ ngatho mũno nĩ tũciamũkĩrĩte na ngatho, na tutioyaga kaundu kau ũguo na itherũ na rĩnini, gũkorwo atĩ nĩ woire ihinda rĩaku waranĩria hamwe na ithuĩ na watũmenyithia atĩ wĩ mũtambo-inĩ, asante sana. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ngathĩti iria tũkĩrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, tũcoke tũgĩthiĩ ũguo tũrikĩte thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte marĩa tũgĩkũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tuna mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, reke ngũhe ndagĩka ĩmwe ũguo ũgĩtũgeithie. Nĩ wega bwana Kimani. Ndehe ngeithi cia andũ a Naikuru na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjeta thĩinĩ wa studio cia Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩrore marĩa makoretwo makĩhanĩka wiki ĩyo magathĩti-inĩ maitũ. Andũ a Naikuru nĩ akenu, nĩ marona thirikari ndĩramatwara ũru mũno ya mũndũ gwĩtwo Susan Kĩhĩka. Nĩ tũracereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Alice Wahome, nĩwe minister wa mĩgũnda mwena ũrĩa wa Njoro, kũndũ gwĩtwo Kisima Farm, na maroka na PS wake wa mĩgũnda. Itanya rĩao rĩrĩ kũheana title deeds kũrĩ andũ arĩa marĩ IDP a Kisima Farm, kũrĩa maraheanire title deed cia kinyo 984, na nĩ matanya ma thirikari ya county atĩ nĩ gũkorwo o mwaka ĩgakorwo ĩkĩheana title deed cia kinya 20,000 kũrĩa Elementaita na Kiptangwanyi nĩ merega gũkorwo makĩheana title 3,000, na ndeto ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩgakorwo ĩgĩkenia aikari, tondũ kũgĩra na title nĩ wamenya tĩri-inĩ waku, no ũthiĩ bengi ũgĩkomberwo kanyamũ. Ũguo ĩgakorwo ĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo akĩhingia ciĩranĩro ciake gavana iria akoretwo akĩrĩra andũ a Naikuru hĩndĩ ĩyo agĩethaga gĩtĩ. Rĩera rĩgakorwo rĩrĩo, ndaigua gũkũ mũkiuga ũhoro wa ũrugarĩ, gwĩcia gwitũ kwĩna ũrugarĩ gũkĩra Mombatha. Ona ndĩraragia na mũndũ gwĩtwo nĩ one of the managers a Kingdom ũgwĩtwo Monica, arĩ na igongona rĩa gũkenerera gũciarwo gwake, na njĩra gũkinyĩria ngeithi ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Aranjĩraga ndareigua ũrugarĩ ta ũrĩa wĩ Naikuru, auga nĩ ũratwarana na ũteti, tondũ nayo mĩhũmũ ya ũteti nĩ ĩkĩrire njano ona kũrĩa gwitũ Naikuru, no tũrahoya bwana Kimani kũrĩa Naikuru ũrugarĩ wa ũteti nĩguo ũrambatĩria ũrugarĩ wa rĩera, anjĩra nĩ ũratwarana hamwe. Ngahoya andũ a Naikuru tũkorwo tũkĩrĩmĩra thayũ, na ngahoya nginya ona ateti magerie kũrora mĩario yao, tondũ kũrĩa Naikuru tũtarĩ na thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo tũkĩhota gwĩka. Asante sana, nĩ ngatho mũno na andũ a Naikuru mũgeithĩke mũno. Kũrĩa ngwĩraga nĩkuo mũciĩ, kũrĩa Thubukia gĩkanĩ kĩanda sana kanĩ kambathi, handũ hetagwo Subukia, handũ hetagwo Arash. Alright, ona harĩ Arash ndahona ndũĩ we wa Naikuru no ũkorwo ũkĩmenya kũndũ kũu harĩ Arash rĩ.
actually he handu hetagwo mathito-ini ndiukane wakona utanakinya mathito-ini ri umite na Naikuru Kambathi uke handu hetagwo Kirengero handu hetagwo Munanda kana ha Kahiga ndahona na ndwe Kenya bedio kwira wahetoka ha Kahiga uikuruke uguo he handu hetagwo hawa Kanyagia ndahona maritwa macio ndiramaigua na mathito-ini riu wi hau ri ungiuririria kwa muthuri wetagwo ungitana ni ukuigua gwetikwo ungiuririria kwa muthuri wetagwo etagwo kuruka no ni ahurukire no ritwa riu riari ria kuheo ni maria metagwo mabukio no ritwa riake riu ni Kimani wa Ngunjiri riu ucio niwe nduitwo riu we hau ungitana ni ukuiguika ni ndigera na hau mbembe ciakura hindi ya mitungu igukorwo yumirite ri ni ndicera ndiendaga guthie muno hindi ria gutherete ndigakorwo no kilomita ng'ima itari ndirakinya riu ri kune kuo mucii so ni tukenaga riria tugukiaraniria umite kuria county na no tukire network ku cia maundu niguo riu tugagicokia ngatho reke turore ngatheti iria tukire nacio muthe twina ngatheti ya People Daily twina ngatheti ya Daily Nation na The Standard nicio tugukorwo tukimurika rucini ruru twina mundu gwitwo Kimani wa Kimani na riu ngatheti ya People Daily uhoro ria ihete uritu na no wega nyambe nguririkania ate ngatheti ino mionaga kugerera rurenda rwa People Daily ino noyo ngatheti ya mbere guko bururi-ini gukorwo iri ya rurenda-ini na ndikoragwo ikirihio guthomwo koguo ni ngatheti urahota guthoma at your convenience na hatari uhoro wa kuga ati ona ringi ni cikiendirio kuria shelf-ini cia githira koguo no uthio haria rurenda-ini ona kana thathito cio tukane by the way ukumiona kumanagia oro hwai mathaa-ini ma thaa ithatu hau uguo ni gukorwo wina ngatheti iyo no gakorwo kimenya uria maundu maikarite so ino irario horo wigi mainie na maundu maria marathie na mbere mwena-ini wa mung'ethaniro na uhoro ria uhetwo ritu reke ndi uthome na ruthiomi rwa Githongo. Inside oppositions push for Matiang'i to back Kalonzo ati kwina igeria ria kugeria gutindika mundu gwitwo Fred Matiang'i uria ni munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee akorwo akinyita mbaru mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kihitahitano-ini kia president githurano-ini kia mwaka ukite gukionekana ati Kalonzo ni tariwe ungikorwo wina uhoti munene nene wa gukorwo agitindika Ruto na hihi gutigirira ati agwitungata akiri tamu imwe kana president wa tamu imwe ucio niguo uhoro ria ukihetwo ritu thiini wa karatathi ka uthio wa ngatheti ugacoka ugatamburukio wega thiini wa karatathi gakana na maundu matiganite magagitaririo maria maragituma ati gwagituika ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riu ningi ni acokereire uhoro wigi maine na gutindika Kalonzo Musyoka ariwe ugukorwo ari murirukia wa federa ya kuhuranira giturwa kia president mwena wa mung'ethaniro na gwa kiheano itumi citiganite wa mbere gukonekana Kalonzo tari mundu witikirikaga icigo-ini ciothe gugaicoka gukonekana ati Kalonzo na no etikirikane kuria gukoragwo kuri kana kuria mwena wa Nyanza kuria Raila Odinga arari na uge munene muno na maundu mangi maria makiheanitwo guku ni agarakirikana ati akiri na experience nene muno iria ingiteithiriria hari kung'ethanira na President William Ruto ni mundu ungihota kunyitithania bururi kuringana na uria we agika maundu ndahuraga uteti uria wa githuri kana miario na maroro maingi ni mundu onekanaga ati no ahote kunyitithania bururi uguo niguo ngatheti ino ragitariria igacoka ikauga ati kuri na riandikithia ria gukorwo ati Mheshimiwa Martha Karua uria tugukorwo nake haha ithaa-ini ria thaa imwe niwe ungiendekithio gukorwo ari mutongoria munini wa mutongoria kana munini wa murirukio wa federa kana in this case kuringana na rugano ruru munini wa Kalonzo riu gwagituika nake Matiang'i agakirirwo ati ni akaheo giturwa kia minister munene ni undu wa uhigereru wake wa utaramu wa wathani macio nimo maundu mari thiini wa rugano ruru mundu gwitwo Kimani wa Kimani rugano ruru ti rugeni niguo na rutiguthira umuthi aca no ruroka oro kigiaga kuringana na maundu uria marahanika meciria maku mahana atia Kalonzo angineo
kurirukia bendera? Bwana Kimani turakoretwo tukirora ndeto yo na mundu gwitwo wakiri Mike wa kuria gwitũ Naikuru, tugakorwo tukirora opposition ino ri na uguo irathie gicokanagirira ri ni gukorwo ina nguru ya kuigana gukorwo manyitanite nginya makirikia karugendo gaka hamwe, na ungirora kiri ona kiramagia muno ni gukorwo uria mararwa nake ni mundu wina hinya muingi, ni mundu wina utaramu muingi wa kiuteti, na ni mundu urahota kumamunya njoya mario faraine ya gugithie gukihurana nake, tondu turona nginya aruna ao marari hakuhe muno, tonye Gathoni wa Mucomba, turonye mundu gwitwo Koimburi, aria marakoretwo mari hakuhe muno na Matiang'i na makome hakuhe muno na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, magakorwo makiumukana na magacoka kwi mwena wa thirikari. Uguo ni marakorwo mena uritu wa muthemba ta ucio, no nake Rigathi wa Gachagua agakorwo akiuga agenda yake ni imwe tu, gutigirira ati ni eheria William Ruto thiini wa giti, na ndaramaka no kumweheria, na ni arakorwo agitambia moko make agathintro muonie muthenya ungi magicemania na Matiang'i, muonie muthenya ungi ni akoretwo agitindikana na thabari ya Kalonzo Musyoka gukorwo akirirukia bendera ya mwena wa uregani, na ni turona hihi ta determination yake iguru we ya gutigirira ati ni anyitithania mwena ucio wa uregani kana uteti wa uregani ni gwetha makome na numbers cia kuigana, na ungirora itanya rĩa uria gukorwo makinyita Kalonzo mbaru ni gukorwo ni akoretwo akirugama giti, ni akoretwo vice president kwa ihinda inene, ona ni uraigwa makimugana muno hindi ria president Kibaki afatarite mundu wa kumuteithiriria, ni amuteithirie, ni akoretwo anyitite Raila Amolo Odinga mbaru, ugwa koneka ena loyalty nene muno ati undu athie gicigo kiria kia Nyanza kana iria irari constituency ya Raila Amolo Odinga ni gukorwo akiyukio na njira nene, akoneka no arugamire na mundu witu hindi ria gufatarite, ona ithu tungirugama nawe ihinda riri no tuhote gutindika mbere. Acoka karora ni marauga Martha Wangari ucio ngatha ya Gicugu ni mageretie guthurima andu aria mararugamia haria mbere nigetha tondu mararwa no horo wa corruption, magakoma makirwa na incompetence, magakoma makirwa na ciraniro iria itari hihi irahingio ni thirikari iria iri kuo. Uguo ni marageria gucokaniria andu mangitikirika ni muingi hindi ria megukorwo magithie ground, tondu ndathikiririe mundu gwitwo Matiang'i ni araririkana experience yake hindi ria minister wa githomo, akauga ni maheana githomo gia buri, na akauga manengerwo itanya ria guthi na mbere na thirikari ni egucokia githomo kiu kia buri, ona akaririkana hindi ria ningi ari minister wa ugiteri wa bururi, na arakorwo akimenereria muno thariko iria irathie na mbere cia o gukorwo mathie handu magakorwo magitharikirwo ni itoi itaramenyeka kana ni borithi kana andu abange, agakorwo agimenereria maundu macio, na akauga ona we hindi ria ari mutongoria wa thirikari na hindi ria ari minister wa ugiteri wa thiini wa bururi he makinyao matakinyaga ati mangierirwo mangiateng'erire gitoi kihithe muthigiti-ini kana kiingire kanitha matiatindanagirira nakio, na ngona ni marahura uteti utari muru, utari wa gucokaniria, utari wa ngui, na uteti ta ucio Bwana Kimani niguo tukwenda ati President William Ruto auga ni guthondeka bara ya Rironi kuma Rironi guthie Mau Summit, ona o makonania na ithu twaingira tugeka ona nona no tikurwa na njira iria tukoretwo tukiona na hau mbere ya andu gucokaniria gwitana ciugo itari njega. Reke tumenye ati bururi witu no urakora, voters no marohiga, taru voters tiaria hihi mahenagiririo hihi na mbeca ni mohigite na mahota gutaukirwo ni maundu moteti, na ni marahota guthi maciraniro makauga kiraniro giki no kihinge tondu na mbeca ni cigitwo cia wira ucio, kiraniro giki gitingihinga tondu na mbeca ni irariga ikuma ku, na ukona ni marahota gukorwo magiteka advantage ya maundu weaknesses iria ciku cia thirikari igatuika amplified nigetha nayo thirikari igakorwo ina ihinda ria kwirora. Uguo uteti wa muthemba ta ucio ni mwega tondu ti uteti wina ngui, ti uteti wina rumena, ti uteti wina ukabira, na mangithi na mbere na kuruta thirikari mahitia nigetha nawe kerora nigetha tugikinya mwaka wa 2027 hindi ya githurano ri maundu maria mangikorwo mahotete kurungwo ni thirikari marungwo, maria mangikorwo ningi maremeire ri tukione opposition ina maturity irahota kurugama na in the gap. Tondu ndakenire hindi ya guigua mundu ta Kalonzo wa Musyoka agituma amwe a abunge yake ati maundu maya maratugia ri mamwe mamo no muthie kuria bunge na mariririe thiini wa bunge na matuike ma kuhituka, tondu twanakorwo na ihinda iritu Bwana Kimani ati hindi ria twagia na mathina bururi-ini
solution iria tu twiciragia no githurano na haha gatagati hako hena ihinda iraya muno ri tubati gukorwo tukianaria auko ni arame thirikari ni makome na gutugwa guthikiriria aya marateta aya maratutetia mwena wa mwengethaniro ri ni maundu mariku tungiyukia na tumarutire akenya ihinda-ini ri twi thirikari-ini uguo ni ngona turakinyukia wega opposition irakinyukia wega thirikari ni irakinyukia wega nake president William Ruto uguo ndakwira ndakoma ni ararora akona hari ingi momorahana nigetha andu aya ndigirire matinanyitana tondu mangikenyitana ningi kiria ndina kio gitoero kiria kimetha-ini nimekurehe thigiri nimekurehe thuraku ikio ri mona marahurwo tia gas micemanio-ini tondu ona thuraku nyonaga cingiuka nyumba-ini tucina tairi tugatwarana kuu nje ndogo yo gakorwo hihi kimaingata no turagikumithia ndeto ya tia gas ni hurwo kuria kwina ngui no ti kuria andu maragoca wathe kanitha-ini kana na muthigiti-ini. Alright. Ni toko tukimurika ndeto yo tondu ndiona actually gatheti ya Daily Nation na Standard ciena headline ihanaine kiugo gwa kiugo niguo no tutanakinya hau uguo niguo turekerie na rugano ru na njira nguhi nigorete jigue meciria maku atiriri tondu Matiang'i ni anireire ni ekuhuranira giturwa kia president mundu gwitwo Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ni anireire niguo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni anireire onake ona Kalonzo Musyoka gwicirio na Eugene Wamalwa ona gutuika Eugene Wamalwa ndakoretwo very outspoken niguo na ndeto yo haria ya na twatara tondu ni ogithiururukiria hau ri ni orona ta angikorwo arrangement ino iratindikwo ni Gachagua kwa muhiano Matiang'i ni ona ta angitikira guteneria kioneki giake Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ni ona ta angitikira guteneria kioneki giake niguo ma support Kalonzo gwiciria bwana Kimani ungirora andu aya ri na uria tumonete kuma haria maumite nginya haria makinyite ni mareka maundu tutarerigagirira no makorwo magika mundu ta Rigathi wa Gachagua ni tuonete uria yumiria ni ahana niwe ugatuika presidential flag bearer wa opposition kuringana na viga iria kirite thiini wa campaign icio cia ngwataniro ya uregani ona turona nginya micemanio iria irathio kaingi taru micemanio uria eriga gukorwo naguo muthenya wa ira na iyo ni urana branding iria ikitwo ni ya kiama kiu giake kia DCP ona ningeyurio tawe hihi hinyo yo ekira investment ino ekira ri ni agetikira fiu gukorwo akieherera andu aya hihi agakorwo akihondererio hanini ni undu wa ciro wake wa impeachment tondu nduri na mwerekera mutheru agakimenya kana we ni agetikirika ni IBC gukorwo akihuranira giturwa kiu kana hinda akorwo agitikira uguo nake akahuthira hinya ucio na akahuthira mathuguta maria namo gukorwo athondekire thirikari akimirehera gicunje kia 47 gia kura na agicoka ningi wa gutuika gukorwo akieherio ukona ni mundu wina mathuguta macio na hihi makamuhe determination ati niguteaneria matanya makwa bora tu tutigirire ati uria wanyingatire wabici na ndamweheria thiini wa wabici yo uguo kona Matiang'i mundu gitwo Gachagua ena the driving force ni gukorwo akipunish thirikari iria iko ni gukorwo ya muingatire nake mundu gwitwo Matiang'i ni arenda kurehe reforms ni ara miss maundu maria mekaga hindi ya mari thirikari-ini maria monaga ni marateithia Wanjiku nake Kalonzo Musyoka uria tumui kuma tene ni mundu mwendi thayo ni mundu diplomat ni mundu wendete mitaratara igifuatwo na ndetete institution cia thirikari igituika cia gukua na anateaniria matanya make na hau kabere no ni kuroneka riu ihinda-ini riri niwe mwagiriru muno tondu miaka ni agikura kurireire thiini wa civil service ni akura kurireire thiini wa experience ona akoneke mundu level headed ati agitigirwo utongoria ni ekuhota gutake care ya andu aya angi Martha Wangari wa Karua tiria mbere akorwo agiteaniria matanya make ona hindi no twakorwo na githurano kiirigite no wanyitiriire mbaru kana no wari running mate thiini wa Azimio na ungirora thiini wa gicigo kia Mount Kenya Martha ni mundu hekete gitio ni tondu wa uria ananyitanira muno na rurire rwake especially rwa the larger Mount Kenya uguo ni ngwataniro hihi ngikorwo ina hinya wa kiuteti na ikorwo hihi kinainia thirikari iria iri kuo no toguo ndauga nitukweterera tuone mangigakinya haria mbere ri tondu thirikari iria iri kuo ndakwira ina mundu njorua ya uteti nake no arora kona no ngirehe mayu thiini wa unit ino ya opposition na ni hangihota kumifacuraniria uguo ni thinema tugukorwo tukirora bwana Kimani na kiria tukuhoya no ati tuthi na mbere na gukorwo na thayo thiini wa bururi ta kuria gwitu na Ikuru na ndiracokera muno
mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ateti nĩ twakorirwo na pact gatagatĩ gaitũ na rũrĩrĩ rwa Kalenjin na nĩ tũhete ithurano ithatũ ciĩna thayũ na hau kabere, ũguo tũkahoya ateti tondũ nĩ ndaiguĩte nginya na gavana witũ akiuga andũ fulani matigoke Naikuru, nĩ ngĩmũhoya tũheane rũtha andũ maceranĩre, mũndũ acere aheane agenda ciake nake ũcio ũrakĩrwo ndagoke ndagagĩũke na matũkũ ya mangĩrehe ũrugarĩ wa ũteti ũtarĩ mwega hihi ũngĩriũkia ngũĩ gatagatĩ ga makabira kana community ciraikara thĩinĩ wa Naikuru. Ũguo andũ aya magĩthugunda maũndũ mao kana magĩbanga maũndũ mao tũkũhoya mathi na mbere ũguo mathiĩte so far so good, gũtigakorwo na ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Alright, uguo niguo rugano ruru kihana na nĩ ngatho muno Bona Kimani wa Kimani gatatathinĩ ga gatano karĩ ona rugano rũngĩ rũkuhanĩrĩirie na rũu ũguo o rwĩgĩmainie na mwena wa mũng'ethanĩro na ndaigua wa gweta ũhoro wĩgĩmainie na mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa rugano rũrũ atĩ nĩ hĩndĩ rĩu mwena wa mũng'ethanĩro kana United Opposition marĩ na kamweke kamwe karĩa gatangĩteanĩrio kĩrĩa gĩtagwo a chance of a lifetime ga gukorwo makieheria kana makioya uhotani githurano-inĩ kinene kia mwaka ukite, na kiria kiratuma gukonekana mena kamweke ni gukorwo ati riu ona muingi wa Kenya ni ukoretwo kionania to taraiganira na uria President William Ruto akoretwo agitwarithia maundu na mbere kuringana na ciiraniro iria eranĩire rĩrĩa aingĩraga kana rĩrĩa ahoyaga gĩturwa gĩa gukorwo ari president na gĩcunjĩ kinene kia muingi wa bũrũri wa Kenya kuringana na rugano rũrũ gĩkakĩonekana nĩ ta gĩtaiganĩrĩte, na koguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩerekana atĩ ũngĩhota gwĩbanga na njĩra atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩheana kĩhonia kũrĩ mwena wa muingi ũrĩa ũronekana kwaga kũiganĩra na President William Ruto, no makorwo mena kanya ga gũkorwo atĩ nĩ makũhũrwo njeki nĩ muingi wa bũrũri wa Kenya na njĩra nene ũndũ atĩ no mahote kweheria President William Ruto thĩinĩ wa gĩturwa gĩake gĩa gũkorwo arĩ president wa ihinda rĩrĩ wa bũrũri wa Kenya, na hihi agĩkorwo nĩwe gũkorwo arĩ president wa mbere gũthamaka na tamu ĩmwe. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana relationship gatagatĩ ka opposition ũrĩa ĩrebanga na hihi ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana ta muingi wĩna matũkũya na thirikari. Haha chance ĩno ĩrario horo wayo thĩinĩ wa rũgano rũrũ opposition mekũmenya kuatĩa? Reke njuge ĩno nĩ nyama ya kũgayanwo Bwana Kimani, na nyama ya kũgayanwo yendaga kahiũ kogĩ, na ũthamaki ũhana ũguo wendaga mũndũ mũgĩ. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩma gĩkwĩna kĩna mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Kathua nĩ ngatha ya rũrĩrĩ, mũndũ mũgĩ, nĩ mũndũ ũrahota kuona harĩa kabere, na hihi maũndũ marĩa mangĩmaumania ona no mararora tondũ manakorwo na debate cia na hau kabere cia gũkorwo makĩnyitithania opposition, cia gũkorwo makĩnyitithania ateti either me thirikari-inĩ kana me nja wa thirikari. Ũguo ngwĩhoka na ngarora ngona minds iria ciĩ hau thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa opposition nĩ irahota kũrora nĩ advantage irĩkũ ingĩ-take cia thirikari ĩno ĩkuo, tondũ naguo muingi wĩna matũkũya ma mĩthemba ĩtiganĩte gwata mũno nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria hihi itahotete gũkorwo ikĩhinga, na ona no marekũa ciĩranĩro ici nacio ingĩtuĩka cia kũhinga tũgĩkinya ihinda-inĩ rĩu rĩa ũteti-rĩ, hihi maũndũ macio nĩ magakorwo magarũrĩkĩte kana ngoro cia Kenya nĩ igakorwo ciororoete igabuata thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tarĩu ndĩraroraga angĩkorwo barabara ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo toguo tũrona macini ciĩ barabara, ndĩrarora ngona o mũthenya nĩ rĩkoragwo na nyanake kana anake 10,000. Anake ya 10,000 nĩ marĩkorwo magĩkena nĩ gũkorwo makĩrutĩra thirikari wĩra. Nĩ kũrakwo thoko citiganĩte kũndũ na kũndũ iciretwo economic stimulus program. Thoko icio nĩ irabatara muingi na aruti a wĩra. Aruti acio a wĩra-rĩ marĩkoragwo makĩaria maũndũ marĩkũ megiĩ thirikari ĩrĩa mararutĩra wĩra. Ũgakorwo ũkĩona thirikari ĩrĩa ĩkuo maũndũ marĩa tahingĩtie ĩngĩanjia kũmahingia na ĩkorwo ĩkĩabsorb andũ na njĩra nene mũno wĩra-inĩ wayo, ĩyo tayarĩ gũkorwo ĩ campaign ya gũkorwo ĩkĩmanyita mbaru na ĩkĩmahe hinya, no hihi tũtirakĩmenya kana marĩ na mbeca cia kũigana cia kũruta wĩra ũcio, marĩ na ũhoti na goodwill ya kũigana gũkorwo makĩruta wĩra ũcio, na kũu nĩkuo gũgũtũma tũmenye kana ũteti wa ũregani nĩ ũkũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ wa Kenya
kana muingi wa Kenya ni ukuhurunjuka umucoke thirikari-ini na uria ungi hihi ugibuate aria mari thiini wa opposition. No tungithie tuike tuguthie githurano-ini ta muthenya wa umuthi Akenya mena matuko ya meho. Bwana Kimani ndiraigua aciari makenegena ciana istire kiheo capitation ya kuigana gucoka cukuru kuratuika kwina ciana 800,000 istahotete kuingira cukuru. Iyo ni namba nene muno na Bwana Kimani handu ni hekwenda harorwo tondu kiu kiahota gukorwo ni kiganda gia guthondeka itoi. Hindi ria ciana ithomire cigacoka ikaga gukorwo igitua githomo kiao kindu kingimarehera uboco ni manyitanaga na makutana kiria mathondeka karekere mathugunda ti kindu kiega. Uguo thirikari iri rikuo ni ambe yehererie andu aya maramahura to maramahura ni undu wa gukorwo matahingĩirio maundu matiganite na magirikia kumahinga ona opposition ikiage handu ha gukorwo ikihura uteti wao. Alright. Na githimi kinene hihi muno project icio ringi no cikorwo cigithie na mbere no he kaundu gathire na mbere na ringi no nyenda kuigua meciria maku kana ni kire korwo gikigeri kiritu he president. No president ni eranĩire muno horo wigie kwambatĩria andũ ikĩro niguo kuma harĩa thĩ kumatwara igũrũ. Nĩ wetagwo bottom up. Bottom up. Na ũngĩthikĩrĩria andũ rĩngĩ makĩaria nĩ moranagia kana hihi ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩrire. Tondũ ta rĩu mũndũ wa nduthi nĩ erĩtwo no agũre ngari. Niguo. Ndiũ nĩ aigana mahotete kũgũra ngari. Ona ici cia thitima ndirĩ ndona aingĩ mahotete kwĩgũrĩra. Uguo mĩhuko nĩ mĩkunderu Bwana Kimani. Na thirikari okorwo nĩ irenda kura cia andũ aya no nginya ĩrore mĩhuko ya andũ aya na njĩra ĩrĩa ĩngĩhota kũrora mĩhuko ta rĩu ya andũ a nduthi na andũ a machinery in general nĩ ũhoro wa thogora wa maguta, nĩ ũhoro wa magoti marĩa hihi maramahinyĩrĩria na hihi ngehoka thirikari tondu ikiri ona wara wayo ri na ugi wayo ri hihi tugikakinya githurano-ini ri hihi budget tugithoma ya mwaka mweri wa 6 hihi maundu maria tugathomerwo ri ni magucokia Kenya na mucii ti makumaingata na kumaujuga tutikanagikorwo hihi na a repetition area twetaga June 25 ya mwaka wa 2024 nitukorwo na magithondeka budget yetuike ni ya gufavor Kenya maguithie thitima maguithie maguta ngwiciria no tukorwo tugitwarana na njira njega no mangikorwo hihi maundu maria mararituhira Akenya muthenya wa umuthi na maka amplify muno ni uregani ni megukorwo magithii na mbere ni tugako thirikari ni gako ina uritu munene muno wa gukorwo ikiritain following area hetwo ni Kenya muthenya wa umuthi. Alright. Asante sana. Reke tuthie karatathi ga gatandatu na karatathi gaka karario horo wigie umomori mwena wa mung'ethaniro oro ringi riu ni ukiriire President William Ruto ni undu wa gukorwo akihuthira honge cia thirikari na honge cia kiugitiri niguo gutigirira ati kana thiini wa mumori uria wagithire na mbere kuria mwena wa Mavoko sub county na family nyingi iria cikoretwo cikarite mwena ucio cigakorwo cigithaгаthagio kugerera umomori ucio na no gwikoretwo kuri na mateta maya makiumite kuma kuri mwena wa opposition ati thirikari ya President William Ruto ni ikoretwo igitwarithia umomori na njira nene muno na gugitiga andu aingi mathagathagitio na riu thirikari igakirwo ati kana mwena wa mung'ethaniro gakiuga ati ni uragibatara gukorwo thirikari ni iragibatara gukorwo ikirora undu uyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper riu ni athite mbunge wa kuria Kathiani na ngwiciria Bwana Kimani wa Kimani hane ho kugaga na nowe kana agatha mbunge wa kuria Kathiani na ningi mundu gwitwo nowe akoragwo ari munini wa mutongoria wa aria nini thiini wa bunge etagwo Robert Mbui atindikane na ndeto ino kuria thiini wa bunge nake Ndegwa Njiru agagiathwo akorwo agitindikana nayo kuria magoti-ini ya gutigirira ati uhoro wigie umomori ni wa kirugamio na gukiri na kuria gukoretwo gukimomorwo kundu gugwitwo mukuru kwa Njenga ni kumomoretwo Januari ya mwaka Januari ya hetukire mwaka ro uyu kuria Marigo-ini South B ne kwa momorirwo oro Januari neyo Nairobi Riparian corridors gukimomorwo mweri-ini wa gatano mweri wa mwaka wa 2024 kuria Bungoma Masinde Muliro Stadium ne gwakorirwo kwina ithagathago Milimani Estate Kakamega ona kuo no gukihutitio na kundu kungi gutiganite kuria gutariirio thiini wa gatheti ino riu
how do we balance todo perhaps thirikari riria ira decide ni irenda kumomora sometimes hakorwo ringi ni gitumi kiho kiria ringi ni kirokanie na uthii wa nambere na kwa muhiano ni ta hindi iria gwakagwo barabara ino ya Thika Road niguo na ni kwa momorirwo supermarket yari igweta muno matuka-ini macio na urugari ukiambatira muno hindi yo Raila Odinga niwe wari minister wa barabara na akireherwo na akihurwo muno kiuteti niguo riu haha naho tondu thirikari ringi ni rakienda kuiganania kwa muhiano ta riu thirikari ni ikoretwo ikiaria horo wigie guthambia rũĩ rwa Nairobi niguo na ikaheana nginya timeline ya nginyagia January ya gwiciria 2027 rũĩ rũu rũbatiĩ gũkorwo rwĩna nginya thamaki rũkorwo rũgĩtherera rwĩ rũtheru actually president yaugire rũgakorwo rwĩna thamaki tukĩũrania haha na mũndũ kana hihi thamaki icio kana cikarĩka icio ndigwĩciria no irĩke Bwana Kimani to nĩ njeraga rũĩ-inĩ rũu ngwĩciria matanya macio nĩ mega no I mean I think what he meant thamaki cingĩkorwo nĩ cira survive ho nĩ kũmaanisha rũĩ rũgakorwo rũtherete biũ so nĩguo rũĩ rũrũ rũthere hihi rĩ do we need to kũmomorera andũ arĩa me kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya barabara kana nĩ kũrabatarwo gwĩkwo atĩa ngwĩciria nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkagwo no tũmĩkĩra-inĩ ya barabara mĩkĩra-inĩ ya rũĩ nĩ gũbatara gwĩkwo baseline survey tũtigũkiuga ta mũndũ gwĩtwo gavana wa Kiambu nĩaugĩte ona rũĩ no rũthamio rũkĩeherere nyũmba nĩ tuonete mafuriko magĩkĩka na magakorwo makĩrehe maũndũ matarĩ mega no wega rũĩ rũkĩheo njĩra yaruo na twanona nginya kũndũ kũngĩ andũ nĩ mariganagĩrwo makona rũĩ ta rũkariganĩrwo nĩ njĩra yaruo hĩndĩ ĩrĩa kwara riũa mũno ũgakora andũ angĩ nĩ marehabilitate njĩra ya rũĩ na magakorwo magĩaka manyũmba kuo no rũĩ hĩndĩ ĩrĩa rũgacoka rũgoka na mũrurumo na rũgakorwo rũkĩmomora nyũmba iria rũkarehe hathara nene mũno ngwĩciria nĩguo gũbatara gũgekagwo baseline survey ya kuonania nĩ nyũmba irĩkũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩehera nĩ irĩkũ citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩehera na hathara ĩgakorwo ĩkĩminimize Bwana Kimani ona hĩndĩ ĩrĩa tũraka nyũmba ici cia affordable housing rĩmwe nĩ tũraconcentrate mũno na kũndũ kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ niĩ nĩngĩhoya mbere ya gũkorwo mũkĩmomora andũ acio nĩ moyo maigwo handũ keheri-inĩ handũ maraikara kana magathiĩ na mbere na ũndũire wa kawaida gũkĩra gũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka atĩ tondũ marenda gũthondekerwo no nĩ wega nĩ itanya rĩega rĩa gũkorwo tũgĩkũria bũrũri witũ ndĩraiguire President William Ruto akiuga kaũndũ hihi tegwĩtĩkanĩra nako mũno akiuga bũrũri nĩgetha ũkũre nĩ ũbataraga dictator ti dictator as such no nĩ rabatara mũndũ maraiguithania na andũ mũndũ ũrathiĩ akamenya andũ aya mendaga atĩa na nĩ twarehirwo kĩndũ kĩega mũno thĩinĩ wa katiba itũ ĩtagwo public participation thiĩ ũkore andũ acio menya mathĩna marĩa maragerera menya nĩ ha o mangĩenda kũigwo keheri-inĩ ona ũngĩoya affordable housing ici cigĩakĩtwo ũmahe hihi boro ĩmwe makĩamba magĩikare kuo rĩ andũ arĩa ndũnamethũkĩria mĩtũrĩre yao ya o mũndũ nĩ maraigua no andũ nginya harĩa wamathamĩria ũguo ngwĩciria ona tũkĩmomoragĩra andũ kana tũkĩmeheragia kũrĩa marĩ nĩ tũmweherie na njĩra ya gĩtĩo nĩgetha gĩtĩo kĩa o mũndũ dignity ya andũ aya ndĩgakorwo ĩkĩũra na okorwo nĩ ũhoro wa notices ici maheagwo nĩ igoti nĩ ũkora notice nĩ yaheanwo na hihi magakorwo makĩignore notice na ũgakora angĩ nao makarũgamia demolitions icio na igoti na rĩo bado notice icio igatuĩka cia gũtuĩka ignored ngauga tũngĩtuĩka tũtongoretio nĩ bũrũri ũbuataga rule of law hĩndĩ ĩrĩa ihonge cia thirikari igũkorwo ikĩruta notices ta icio nĩ ikaheagwo gĩtĩo kũringana na kũrĩa ciumĩte tondũ tũngĩgĩtuĩka arĩa maraheo notice arĩa maraheo notice cia halt demolition gũtirĩ ũrabuata nĩ tũgũkorwo twĩna jungle rule atĩ gũtirĩ mũndũ ũrabuata watho na bũrũri ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkuona tũrathiĩ na mbere no nĩ tũgũkorwo twĩna makaya maingĩ na hĩndĩ ya bũrũri wĩna kĩrĩro na makaya macio maingĩ tũtikoragwo tũgĩkinyũkia na njĩra njega kĩũria kĩrĩa hihi ndĩyũragia rĩ na tondũ no ũkorwo wanakuruhana na atongoria ikĩro citiganĩte tondũ ona tarĩu kwa mũhiano reke tũhũthĩre gavana ta wa Naikuru nĩguo harĩa ciĩranĩro iria eranĩire agĩũka kũingĩra kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ ateti rĩ na atongoria rĩ rĩrĩa maretha iturwa rĩ makoragwo menja ya ndienda kũhũthĩra ciugo cingĩritũhia ndeto mũno no ningĩ rĩ reke heana mũhiano ngwĩciria mũndũ nĩ ekũnyita ũrĩa ndĩrakiuga President William Ruto agĩũka kũingĩra rĩ augire nĩ akũmithagia mũno ũhoro wĩgiĩ ũmomori nĩguo
wa nyũmba aha na akauga rungu rwa thirikari yake gũtigakorwo na ũmomori nĩguo o ihinda-inĩ oro rĩu no eranĩire ũhoro wĩgiĩ bũrũri kwaga gũkomba in the last 3 years bũrũri ũkombete trilioni 3 so ngarigwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũteti aretha gĩturwa rĩ na arĩkia kũingĩra what is the difference ya reality ici cierĩ yũkagĩra ha ngwĩciria hĩndĩ ya mũteti aretha gĩturwa ethaga arĩ wiki kana okorwo nĩ ta president ũgakora nĩ ũgatuĩka president gũtirĩ mũndũ ũngĩ menake campaign nĩ ũgatuĩka president na arĩkia gũikarĩra gĩtĩ gĩa president nĩ agayaga thirikari yake no ũgakora hihi aya agaĩra thirikari rĩ matikuĩte kĩroto kĩrĩa we arĩ nakĩo agĩetha gĩtĩ kĩrĩa no ũgakora nginya ona amwe ao nĩ saboteurs nĩ mamũsabotajaga thĩinĩ wa thabarĩ yake na hihi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo akĩrora ndona president Kibaki agĩta ma minister kũrĩa Mombatha na akamera o mũndũ oke na agakorwo akĩrora ũrutĩre ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra o mwaka hihi ngona korwo president William Ruto no etane andũ moke na scorecard ciao ma minister marĩa athurire nigetha makue kĩroto gĩake mathi makĩrutĩra Wanjikũ wĩra no ũkore amwe makĩrĩa mũciĩ bwana Kimani tondũ hĩndĩ ya president tondũ nĩ nyona hĩndĩ ya governor witũ areranĩra kĩndũ gũkũ nĩ gwaka ECD nĩ nyona minister wa gĩthomo nĩ oya kadayarĩ na andĩka nĩ nyona mũndũ wa gwaka barabara nĩ andĩka kaũndũ karĩa governor eranĩra nĩgetha gagĩtuĩka nĩ gakũhingio ti governor ũkahingia nĩ andũ arĩa ahete wĩra wa gũkuaga kĩroto gĩake but bwana Kimani be it as it may nĩguo the buck stops with who ũrĩa weranĩire nĩ ũrĩa weranĩire nĩguo in this case kwa mũhiano president na rĩngĩ nĩ kũgeria kũnyitithania na rũgano rũrũ rwa ũhoro wĩgiĩ ũmomori rĩ nĩguo president nĩ akoretwo agĩchair nginya cabinet meetings yes I think almost every other time nĩguo na ona kũngĩgũkorwo gũtirĩ na mũcemanio ũgwĩtanwo wa atĩ mũndũ oke na scorecard rĩ there are those meetings cia cabinet nĩguo at that point actually former deputy president Rigathi Gachagua augire atĩrĩrĩ agĩũka kũingatwo atĩ some of these issues nĩ aciraizire thĩinĩ wa cabinet but rĩngĩ citiakĩoirwo na ũritũ ũrĩa ciagĩbatie kuoywo naguo nĩguo rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ reality ya maũndũ kana hihi nĩ ũrĩa tugaga mũndũ cambĩki wa mũbira enja nĩ athakaga mũno gũkĩra thĩinĩ aingĩra thĩinĩ akarigwo kaĩ gũgũthiaga atĩa mũbira no around no ndĩrageria kũringa iteke ũgakĩgera chombo ũguo he moritũ matakoragwo makuĩtwo na hinya nĩ arĩa menja wa mũbira no aingĩra kĩharo gakora maũndũ nĩ different kũragĩtuĩka kwa ground mambo nĩ different ũguo ona aya makĩranĩra matanya mao ma gwĩka maũndũ thĩinĩ wa thirikari taugu ũhoro ũcio okorwo nĩ ũhoro wa gũkomba nĩ wakora thirikari ĩna marũni nĩ ĩrabatara kũrĩha maũndũ marĩa weranĩire nĩ ũrabatara kũmeka no kwarorwo kĩondo gĩa thirikari gĩtikĩrĩ na mbeca ũgakora matigĩtwo na zero option atĩ no mathire magagĩkombe tondũ no tũkĩnyitire indo iria twĩnacio natural resources tũkĩanjie kwendia hihi nĩ itanya kana nĩ mweke waguo nĩ ku explore rĩu twĩna minister wa mining no marore hihi nĩ indo irĩkũ twĩnacio nĩ mahiga marĩkũ magoro twĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kwari no ũhoro ũcio wa exploration ya maguta hihi nĩ twagĩrĩirwo rĩu nĩ kwanjia kũrora nĩ indo irĩkũ hihi tũngĩkĩnyita twendia tũgĩkorwo tũtegũgĩkomba mũno bwana Kimani no kũrabatara rĩrĩ tondũ ndĩronire president afuta arĩa othe marĩ advisors ake hihi no ũkore nĩo mafuta kwerikana nĩ igoti rĩa rũgamĩrĩri igoti rĩa marũgamĩrĩri no thirikari maũndũ maingĩ agĩkorwo anogetio nĩo no ethe mũndũ athi igoti-inĩ na akĩmabuta tondũ nĩ egũkorwo matingĩka kũmũtetia atĩ nĩwe wagĩtũbuta wĩra nĩ mekwĩrwo nĩ igoti rĩramweheririe nĩ wara ũkoragwo ũkĩhũthĩrwo hihi nĩ atongoria tondũ ndonire andũ aingĩ mũno mathurwo iturwa cia CASs no metereire gũtuĩka CASs ũgĩigua igoti-inĩ nĩrĩeheria ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩoya itura icio ndũngĩmenya hihi marethiaga kũrĩa makerogithĩnie niĩ nĩ ndagũthurĩte no igoti-inĩ rĩo rĩaregire maũndũ ta macio nĩ makoragwo makĩhanĩka na thirikari could it be the same thing ĩra happen na barabara ĩno ya Rironi tondũ nĩ gwagĩthirwo igoti-inĩ no agĩkorwo no thirikari oro ĩyo ĩgĩthiĩte igoti-inĩ nĩ gwathirwo igoti-inĩ no ndona wĩra no ũrathiĩ na mbere na tũkwĩhoka no ũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa ingĩhoya nĩ aya makoragwo me serial petitioners mũndũ nĩ akaroraga negatives na positives cia cira ũrĩa aratwara igoti-inĩ mũndũ ũcio akĩrĩ wĩra
ona ari wira bwana Kimani twiragwo tutuike patriotic twende bururi witu wendete bururi he makita ndonire he mwanake wa kuria gwitu na Ikuru athia kirugamia maundu ma basari nigetha itanya riake riari riega nigetha basari ici nyitithanio thukuru igituike cia bure no nginya muciari wari na murutwo atwaraga thukuru hindi iyo ni arugamio agituika wa guthumbuka muno uguo kakora matanya mao ni mega no na matirathi gwika public participation na muingi uria mara represent. All right. Asante sana. Uguo niguo maundu maragithii uguo makiyumiritie. Twina gatheti ya Daily Nation, twina gatheti ya The Standard na ndenda tombe tuikirie ro hanini ni tugucokereria ndagika cigano na Bwana Kimani. All right. Niguo tuko tukirora gatheti ino ya Daily Nation na The Standard na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ni tuguko tukinyitana nake ihinda rĩtarĩ kũnene niguo nake tukigwa meciria make matiganite megemainie na uteti uria uragibangwo ihinda rĩtarĩ kũnene thie na mbere na gutwarĩria mutambo-inĩ wa Kameme TV Kenya na tugacokia ngatho ni gukorwo uri mutambo-inĩ tuikirie ni turacokereria. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Woza mukalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa